tugicekerera ikereka ria keri no akiona maundu maria turathie na mbere ona wa Simon wa Mboga akiuga thumu kuma ku na matire na ng'ombe no marenda kurema he kaundu mainagweta uria kuria muraikara mutiguo na ndio kana hi thirikari ni guka ugikuhandira miti kana mirio na mukwanyu ndanerwo ni muheagwo mirio ni turaga turaga na iyo ni mbegu yoka riu igutura ku ndithiraga ni mwaheo thumu na thara icio ni ituraga itithiraga icio thumu ni ugwithira after some time no mbegu ya thara igutura ku kurio riri niguaga uritu wa thirikari ya account todo kurerwa ati ni maheni devolution devolvire Girigasha thirikari atigirwo na gicunje kimwe gukurugongo igeikiria county to maithori yet turari horo igi food security kiri gituge na food security ndegikorwo ikuo gutai na Girigasha kuria muriri tiguguo we ureka ri kwina afitha a county kana thirikari mukaga guteithia gacamba hari horo uyu areka wa Girigasha ne nyonaga kuria riu tau ni ndonire gavana ne arariukia horo cio muno na njira kira tondu mbere acio matanoka tuonaga andu acio tamarorite no riu Wairia ne aranyitire andu acio maracokanĩrĩrio othe marerwo cokani muthie murute wira uria na tariu ona kahua ndikio raigwa ne karenda kuriukio andu acio marorwo kana nio mekuhika tondu wa mbere no marakeo mishara koguo nio mandated na watho marute wira ucio koguo kira marari kwa no gwiciria gucenjia attitude yo mae nayo na murimi acenjie nake tikire guka gutarwo ni andu ariku acio ni andu acio no tureciria tungigereria some of these issues through the cooperatives ici cikuo ithondekwo wega na tondu nao ni maretikirire ri riu ni ndona gwithie wega na ndona ni gugucenjia tatia we ni ukuona wekinyia March next year Murang'a ni gucenjia muno utiga tawe wihotete ri matura kuria murigainie kuhana ate ona ori tariu aria marari makahwa ri nituoni aria mahuthirie thumu ucio ni karaongererekeire ukona riu kahwa riu ona ni karakinya riu kilo 6 muti umwe no mbere yo ri ndwakinyagio na kilo 1 tukiuga thirikari ya county kiingira igukorwo kahwa gatie na thoko macani matie na thoko mareka ate riu nao hau ri niho turenda kuga atiriri ni tu address uhoro wega ithuothe collectively twabe tunyitane turia atiri niki kiratuma kage thoko na tuikare thi king'ang'a-ini twirania niki kiratuma kage thoko nie woni wakwa tondu ndirathiuruka ngite na nja na ndreda kwiyuria niki kiratuma kahwa karegwo tituria kanywa tene ni tondu riri ndiritu itu na ningucokera ha kiugo giki kahwa gaka wa mbere tikindu ngiuga ndu wa uria andu mohegete thiini wa thi ni mohegete muno na ni marorera mirimu turaiga ati root cause ya mirimu yothe ni process twitaga oxidation na oxidation ye no ri kahwa is one of the oxidants na kire kiratuma twika oxidant ni tondu riri urakahuhira umuthi copper rucio ona gataikarite ni keru etoru kukure echere iria igwikwa wahura kerue riu ndona wahura ugitire murimu witagwo coffee berry disease na wacoka wahura ringi ugitire murimu ungi witagwo leaf rust mirimu yo yeri ni rari kwa copper yo wahura ri wahura umuthi na nikuma na cherry cigututite koguo ciikwirua copper yo etari ra biodegrade na no copper is a heavy metal koguo riria uritua kahwa kau wetware kuria society ri geguthie na copper yo na gakonyorwo ri na igati ukiingira into the husk ari iguru kareke na cukari koguo ri through diffusion process ri concentration yumaga high to low koguo copper yo ni kuingira direct thiini wa bean na muthungu ni aramenya uguo koguo ri akagia na kunyira wa kahwa kau
competition ile yari kuo mbere ati kahua ga Kenya ni gathakari ikambire kuhana terarus koguo tothoko hena maundu mangi meho na niho turaiga atiri tuikaranie thi ithuothe turore ati urecia we ni kigitumi nake uria ungithece nigetha riri tuhe solution kwi murimi withu tuhe solution ya kurima kahua kena quality kaime quantity na quality tondu no urute quantity nyingi yage muri tondu riri niki gitumi turagweta uguo ni maramenya ati niko kara rwaria copper ni maramenya is a heavy metal na heavy metals ciothe ni iraregwo thiini wa food security thiini wa thi kaithuĩ tũtangiuga atĩrĩ ndĩritũ twĩna yuthi nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ twĩna yuthi na ndĩrĩ wĩra yuthi ĩno rĩ we wĩta ndĩritũ we wĩna mwanake mũyuthi kana mũirĩtu katiguo mwanake ũcio na mũirĩtu rĩ wa mbere matirĩ na wĩra. It's a policy ya thirikari tuikare turanie atĩrĩ agĩkorwo kahua gaitũ nĩ gegũthakara mũno na kagie mcama tũngĩkarĩma gatarĩ na ndawa rĩ kaĩ tũtangĩ develop ithuĩ fertilizer itũ ĩtarĩ na ndawa as a nation na ngaiga atĩrĩrĩ haha mai ma ng'ombe marĩa ndĩritũ ng'ombe yaku ĩramĩa rĩ forfeit mau he mũriũ waku nĩgetha mũtire gũcindanĩra iria rĩrĩa nake mwarĩ guo ũrĩa ũtarĩ na wĩra rĩ nake mũbobitire ria rĩa mũgũnda nĩ egũkũrĩmĩra ria rĩu nake mũrũguo rĩ nĩ egũkuoera mai ma ng'ombe no he mathugumo athondeke ithuĩ tũmonie gũthondeka fertilizer ya organic njega mũno na egũkorwo much more powerful na nĩ ĩkũruta wĩra mũthaka. Ng'ombe ĩgũikario gĩthuguma nĩ ngũmonia harĩa ĩhutagio ng'ombe wahutia hau grand ĩyo no gũthuguma ĩgũthuguma. So what will happen nĩ atĩ iria rĩu nĩ rĩaga gũcindanĩrwo nĩ andũ aingĩ tondũ rĩu mathugumo marĩa rĩ moka nĩ ngũmonia ũrĩa maĩnjagwo ũkamaĩnji nĩgetha maikare mahuane ta maikarĩte mĩaka 20 maikara rĩu hau mahuane ũguo rĩ nĩ mahotaga kũgĩa na power ya kũhydrolyze tĩri na kũhonoria tĩri na kũũhe enough nitrates na kũũhe enough nĩ kũhota wĩna power ya kũ-attract that power ũtuĩkaga ta catalyst mathugumo matuĩkaga na rĩngĩ ũrĩrĩ ndĩritũ ũngĩthiĩ ũrore handũ hetagwo iganjo mũgĩkũyũ nĩ arĩ handũ hetagwo iganjo nĩ harĩa haigagwo ng'ombe kana kiugũ handũ harĩ ng'ombe kana nĩ mĩaka 30 kĩarĩ hau ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũhande kĩndũ hau noho gĩthakaraga mũno koguo nĩ harĩ power ĩkoragwo ho thĩinĩ wa mai ma ng'ombe na mathugumo ma ng'ombe rĩu researchers aitũ rĩ ndigwĩciria nĩ mekĩte research ĩyo niĩ ndekire koguo rĩ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩkoragwo ho na kĩndũ kĩu rĩ twĩrĩndĩ kũriricĩra bũrũri nĩgetha andũ othe mateithĩke tondũ yuthi nĩ kũhota kuoya mai mau ma ng'ombe mathondeke in one call form of a cooperative mamatware handũ hamwe mothe we waku mwanake arehe kilo 300 wa maina nake ararehire mahuti maria tani 3 koguo mwisho wa mweri rĩ nĩ tũkũhota kũmagayania mbeca icio as the whole location aboroga mereka undu positive no nyende kuona harĩa ng'ombe hutagio nĩguo maina ĩgakorwo gĩthuguma ta njĩra atĩrĩrĩ maina Gachagua nĩ arahota gwĩka maũndũ macio make ucio nĩ innovator we mwene nĩ innovator na nĩ areka maũndũ make na nĩ mandaririkana atĩ ona rĩmwe nĩ watestaga mathugumo wĩna mĩatũka wakĩiga kũgũrũ ũguo ũgũkĩrĩra nginya rũcinĩ atĩrĩrĩ maina ukoragwo we expert nginya wa dairy na agribusiness na nginya kũrĩa kwanyu performance na kũrĩa kũngĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũgĩcerera nginya mĩgũnda mĩingĩ thĩinĩ wa thĩ niĩ tũkĩaria na ngĩkwĩra ndĩrenda kũiga ng'ombe ũkĩnjĩra about ũkĩrora agribusiness kweli Kenya no ĩhũre gĩthũri atĩ nĩguo uti wa mũgongo ũrĩa twĩragwo tũgĩthoma tondũ ti kahũa ti macani gũkoneka atĩ the turameta economy the structure economy ndiraguna mundu mu Kenya aria mekũrĩa rural areas na to ũguo tũraria ũhoro wa rural economy tũriganĩirwo na andũ arĩa aingĩ now also marĩ gũkũ urban areas meciria mako hĩndĩ by 2022 tondũ rĩrĩa mĩaka 10 ĩgũthira kuma rĩrĩa Girigaca yambĩrĩirie kũ decline nĩ tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa economic history gĩtagwo a wasted decade na jego wasted decade
mundu ngenda gutaukwo ni horo ucio ni miaka 10 ya yorira thi uhoro-ini wa development na kuga ati miaka 10 ni yorira thi ti kuga ati yathira ni tugacoka turaici ringi no tugie another decade, although decade kana tukimia afford tondu maybe system ni guki collapse muno, but we have had a wasted decade ni kurora ati bururi ucio kurigana stage yagu ya development ri niki kiururumagia bururi wa Kenya kurigana development stage ururumagio ni agriculture tondu tutie twahota ku industrialize na development ya agriculture igatuma tuhote ku industrialize. Koguo hindi ria main sector irathi cokete thi hau niho tukaga decade ni ora na wagwe tondu ngi ati twathondekire blueprint document ya Vision 2030 ya launchirwo 2008 kono ririkane ndulaga maundu meri ndulaga maundu ma poverty in general na inequality igacoka riu igagithondekerwo igapackage wega nigetha mundu wothe goka thirikari-ini rihane tari mathako maria ma relay ni kanya karia ka relay karia andu maneanaga kamuti ihenya riu ria relay tondu guti mundu tari wi haha kana andu marathuthikiriria mundu eragwo andu monaga ta mahotwo hindi ria mundu wao atigwo na thutha muno na ari na kamuti agacoka kaneana riu gwatuika karaini kao ni gatigwo na thutha tondu mundu ena kahora muno kana kamuti kagwe riu kugwa ni kuo thina hau niho ngukaga ni kaba uneana kamuti no urathie na mundu ucio nge oe nigetha agerie kuona kanwa kave tondu hi mahenya matihana-ine uria uratongoria muthi no korwo uratongoria after twarikia this term akorwo hi ena ihenya hanini no kamuti nigakatia ni kaneanwo, most importantly ni kaneanwo. Riu ithui thina wa witu hari Vision 2030 ni kamuti kagwire na guti undu muruta kagwe kaminjuke undu gataroneka na muthako ria one wetagwo kibaru wari na hinya muno riu ni undu wa uhuria ndaka anengerwo kamuti ikunjuka giake ri kamuti gakiuma na gakaruga tondu gakiruga kuraya tondu gauthio na momentum iria uma nayo na kuhotana ni gukaneana kamuti gaka riu guti undu muru it is okay gutigwo na thutha wina kamuti na oneane comfortably na mundu ucio ngi athi na bena na track yake, but the worst thing that can happen they know our transition ya economics ni kamuti kau kagwe na gathiuruke na momentum iria gakora nayo andu macaragie kamuti kau nigetha mundu uria nayo athi na bena ihenya na aria kinyo marathi na mundu othe aroreni yake aria kinyo marathi riu tanjira atiri mundu uyu ukanengerwo utongoria wa bururi tondu utongoria wa bururi niguo udeterminaga how fast the country can develop. Angikoni mundu gakweteire kamuti korire ri na mabururi ma mageni maneania kamuti Rwanda, Ethiopia, even Tanzania, andu amara global economics marona mabururi macio tamarania na kamuti wega muno marania na kamuti na thibidia thi muno no ni kaneanwo no Kenya ndirarogwe koneka ta kamuti kau kagwire tajira ni maita maigana wiguaga atongoria mathiko-ini makiaria horo wa Vision 2030 ati mundu akaruga makauga vision. In fact, I'm very surprised ati twathondekire atongoria 70% of them mena degree igithomo kiria mundu angihota kuga ni understand concept no athie micemanio-ini iria ya bata muno ndigwa mundu akiuga atiriri thiini wa pila fulani no kono rikane before 2010 uhoro ucio ni wari kuo muno mundu arugamaga akauga uhoro wa pila mundu akarugama akauga uhoro wa pila na ukagia na nginya mundu akiingira Kenya ku invest nigetha bururi develop akorwo akimenya no thie kuria Ken invest na njurie ingiuka thini wa Kenya nyende ku invest bururi ni haingethie. It was very clear ni ndiarigana muthenya ungi wici ntwarangirie hindi ndari GRF dekirio gwe have the time digana ndathiaga mukawa-ini kuruta wira ngarora timetable gona ni program ri kiguthie na ri itaguthie nigetha ngihota we are consultants no nginya ugicaria mathaa ma kuruta wira na maguthi conference ni ndonire one of the program ya Kenya yuko ri room ria cietagwo deal room ni room ya deal of rori wa na deal room yaguo riu ngiuga no nginya thie deal room ya Kenya so ngikiuma ukai-ini ngithie deal room gikara thi jeteire mutongoria wa Girigaca giuke akire andu akire hindi itongeria cikaire hau ciari ho already itongeria cikaire hau ria ciukite conference andu ta Strive Masiwa, one of the richest persons in Africa, even Tony Blair was there, several people maikarite go mathikiririe ni bururi uriku riu trendo ku invest na andu very popular na andu mena mbeca the real people that mari co present mabururi maria mangiri wathie deal room ya Rwanda wakoraga minister ari hau eteire andu amere mugiuka Rwanda
guku nikuo investment ikoragwo wathie Tanzania minister ari hau mungithie Tanzania umuke investment ni cio ici ino ni njega ino ni kumuhe thina ino ni prime ndathi ya Kenya ndakorire PS na ndikumugeta tondu ndina utiare minister ucio ni wale most senior thini wa Kenya mucemanio ucio wa Ghana no not to my surprise no wa makirie muno na ko ni mundu wa rika riakwa no ndimwire feedback iyo aragia uhoro wa Big 4 iyo ni deal thini wa Kenya na ndikwenda kuga mundu ni mundu muthomu no ndarigirwo atiriri mundu ucio kweli ni understand kile mutwarite Ghana na ni deal yake heanaga what was Big 4 gire kia session yo ri ni ndaugire gucia ntwagwa tondu ndacutheria rumu yo ri tutiekerete akenya atheri twena andu a mabũrũri mangĩ makirora tondu Kenya Kenya ri kuri mabũrũri mekire magwetire kaundu mabũrũri ukiona ati acio ni maraneana kamuti wega andu mathiaga na ndiru heu ugathii ukera andu Tanzania woka uko hande crop ino tutie no hoti wa guthondeka uko process iria tutie na iria riganu tutie na machine jiganu ukawekiona iria cietagwo plug and play ati ndaigira oguo ndathi register biashara kwa register twahinya haha rucio investment igathondekwo no kerwo woka uhoro wa tax tugathondeka u ni tuga support you thirikari tax regime you see nigetha ukorwo wina support ya ku establish business thina wa bũrũri ucio tondu mabũrũri ucio ni mari na ng'aragu ya investment tondu thirikari yo nyene ndina resources guti bũrũri wa thina wa East Africa wina resources cia kwithondekera development iga transform bũrũri ucio economically nirenda mundu external oke na bia ciake akonta strive ucio wikole Zimbabwe okay murenda njuke Kenya njike ati I have okay ku tondu ena billions cia ku invest nikio kire ku aikarire ku thiku ithatu ati kigomano kiu kiari kiegiiki horocio no development ya etagwo Africa Green Revolution Forum uri kuigwa Green Revolution ni ku develop Africa investments through agriculture uguo andu acio itonga maroka makauga ati kethi mucemanio nigetha ndahota kuigua ni bũrũri uriku thini wa Africa urenda bia ciakwa nigetha nie ndeithike na bũrũri ucio teithike njoke thi njikare hau mucemanio-ini ama billionaire njoke thikiririe mundu akijira uhoro wa Big 4 ati Kenya priority ni 1 2 3 4 okay that's okay tondu wakiri uhoro wa ma no thini wa investment ya health ri urenda nie njikia ta billionaire ndoka ku kota ngijira handu hathie ngeke research that is the purpose of the room nikiandu ndikeweta ndikindo ho murango-ini deal room andu kuma ne deal ya bũrũri so why did the officer come ayoka kuga riu thini wa Kenya objective witu ni Big 4 ri it's a very strategic statement ili hara iguru muno investor arenda kwirwa atiriri thini wa Big 4 woka ututhondekere nyumba tutire ukotharie kibera utwakire nyumba njega na tugu protect nigetha nyumba cio ire horenti we one bia ciaku na ithuĩ thina witu wa urbanization ri wambirie gucovwo to nginya ucovwo na bia ire uma exchequer no ciume kuri investors. I was very embarrassed in the deal room for Kenya na ngiuma ngiuga okay reke get the deal room ya bũrũri ungi so tutire prepared to attract investment na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa tũgakiaria mũno ũhoro wa investment opportunity thondekagwo atia kũrĩ department ya thirikari ngwĩciria mũrĩ aware etagwo Ken Invest acio o mũthenya kĩroko mokĩra makoma makĩrora atĩ ũcio nĩ wĩra wao atĩ nĩ deal ĩrĩkũ tũngĩthondeka tũruge opportunity tũhote ku profile tuge atĩ billionaire agĩũka Kenya rĩ 1 2 3 4 up to number 4 rĩu what happens is the opposite ati mundu agĩũka gũkwa nyariragwo akarigwo ukaendarirwo ni ciao kaitangĩthie Ethiopia aboro kama hau oro ugo baida tuko tugicokereria tariu kwa muhiano ndeciragia korwo twaritie na PS ingiamwirire angiaugire reri ni turakinyia Suswa twakinyia Suswa kwina economic zone na ndukwaga thitima tondu hena geothermal riu eko we niramenya ri no ri media ri how come mundu uri uhoro-ini haria where it matters ni akuhota kuoya ndege agathie express kuma Nairobi nginya Accra agacoka gathie kuheana ng'ano ni maitwira tukwamba wikiria tondu tucio no cio tungiaria ona no tukwaria nginya no horo ucio wa ndeto irario ona korwo igingirigacha na kiona no tukwaria ona horo igiite a possibility ya Nairobi ingi na guku mwena wa Suswa guthio guo tondu ino ndiabangitwo tuikirie tugicokereria kahinda atari haraya.